Yesu ngekuhoya. Etagwo Moses Ndisho. Rwimbo no arurwitagwo igwa ihoya riakwa. Ino nayo ni mitambo ya Kameme Kayo ka muingi ni ngetwo Mount Simon. Nina nijitagwo Katatu Kihomoka. Yes, a very very good evening. Yes. Yeah, na kuna watu wanauliza kwani mfua nao ilienda wapi? Naona kagodho wa Wachirwo. Toreria. Toreria andu ariera. Breathi etagwo. Bura yathire ho. Bura kundu tigarite no Muranga. Area Muranga ni roira. Na niki taraura keno. Ka keno ti Muranga. Bura kundu matura ma Muranga eraura. No kuu ngigio na miena ire ya Nyiriri. Tondu ndari na kuu mwena ucio weekend ire. Urakora bado gutire mbura kuu. It's dry. Yes. It's dry. Ni maugite na ngwicia no twariria na ngikwira. Ni maugite mbura ya rita riri ti mbura very reliable. Yes. Ni maugite no riu kiria reka ri. Ni uri rakimemia mundu ina bata nayo. Ona riu rucini kwi mundu tuma nake muthuri witagwo Ndung'wanjira atiriri. Niyo na ndakiruta igoti tha ici ndagitinda ngicire ni gukura. Ndio akaigwateka kwina kiurugari kia mbura. Na tirugari ni matu ati megukite. Matu maria megukite ati momaima make. Mabura. No riu tondu no uragia mbura ri. No uragia mbura ya kirathimo ri. Yes. Riu macio no tugutigira. No ni njugire ningi muthuri ungi irora njiria na mahiu mahota kuhuta Saimo. Tondu riu nginya andu aya makete magene ndu wa mahuti mugunda ri. Gutire. Tondu riu ri ibebe riria utanyite ringi gituika ati riria futi igiri ri. Riu nagithe tikaire mwe ng'ombe. Na wetereire silence. Ibebe riria futi igiri na ndiciaru. Agoria bebe na ciko cievani. Ndaga guciara ni undu wa kwa iha. Ona mbura ya gari. Ukora no erekerire ikirite kindu we utaramenya kio niki nita kindu utaramenya. Ikirio hau riu bebe ni ria fiti cigana. Fiti igiri. Riu akirika ire mwe ng'ombe. Yes. Na wetereire ati nigetha uthio ucoke umathike. Yes. Umaige. I don't know. But reke tukiuge atiriri. Maundu ni ma Ngai wahota kuigua ni aura. Iure mbura njega tondu riu ona mbembe ndirakwiria mboco ri. Mboco ni cio cingenagia. Mboco cioyaga moko iguru. Mboco ni cikiria moko icio riu. Riu ona ngiura ona iure riku tha ici. Moko iguru. Mboco ni ciogire kwa iri. Mbembe ri. Mbembe ni cionaga muthenya ni ciatinda ihana itunguru. Yes. Ugatuikaniria kuo tuko ugakora watuikaniria kuo ukona tururite wega utuko. Ningi rucio kiroko akora tururite nginya mathaa ma thaa cigana ona ningi. Twatuika tutunguru. Twatuika tutunguru. Ndironete mundu ukiandikite guku thiini wa social media. Na social media riu ina maundu. Na ikara we menyete ona riu no wikore ku. Mundu tangikora ko andu ahitiire mena macungu. Na guku ngurumo. Na barathie kuria TikTok makeiturura. Yes. Riu ogo no ambe urore along the way. Urore. Wathi ukirinite. Nigetha ukihote gwikira migiko tene. Riu ri. Guku social media ri, especially guku kwa TikTok ri. Ni gukora mundu ona ndendu megukuhuria ukuria kari ati aturaigua. Ukamoragia nawe atia. He mundu rakugweta. Reke nguikirie clip iyo. Ukiro coke kurora ri. Ukona ni mundu mwari nake tuothiri. Mwatuire nake. Ari your love life. In your love life. Tuothiri. Yes. Agicoka agikihika. Na agithie na mwana uria mwekite atia. Mwaciarite nake. Riu ni hindi araumira kuga mundu teithagia mwana ucio. Kuma tuothiri. Aruga guku ki social media ni kiri na kitiko na right of reply. Yes. We ni arie we na igwa ni kwenda kwaria wiki atia we warie ri mundu ungi araugire atiriri na kaundu kau karanogora muno na ni muiretu araugire kaundu kega muno na karanogora muno na ni kwenda muthoni athikiriria ha tondu maundu maya tikuga ati we ni ena immunity matingi moko nduri na immunity maitu maundu na mange gukora auga atiriri we hari ari wakinyete ri ni etikitie na ni mutumia ni etikitie ati gutiri undu munene thiini wake thiini wa thi no tondu arauga atiriri ni arigite kudate mundu no anyita he dated a man. Yes
na makendete for almost 8 months aigire irerekereire gukinya mieri 8 ya dating wanyita rĩu rĩ nĩ megũgĩcoka makauma makera na mathiĩ kĩndũ gĩtagwo road trip. Oh yes road trip na magĩkiuma o mathaa-inĩ ma kĩroko tondũ andũ aya nao nĩ makĩendete gũcerangio nĩgetha mathiĩ magĩkaga mapostovagia mabica ũkĩhũra mbica na rĩrĩa mathiaga rĩ me barabara rĩ ngari ĩkĩndũ atĩ igana rĩa 20 rĩ ngari ĩwaru 20 ikihura kuguru wanyita ikihura ki kuguru auga atiri hau ni honeire Ngai no tugi wake wanyita tondu ni amahonokirie ni akiri atia ni amahonokirie no ngari nyingi cikuhura maguru ni kurolero they roll yes yo ndiarorire na yari 120 wanyita ndiarorire rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kĩmako kĩu tondũ nĩ mamakire kĩmako kĩnene mũno mena mũndũ ũyũ wake rĩ kĩmako kĩrĩa gĩtagwo kĩmako makĩrana atĩrĩ rĩu ona tũtigwĩka atĩa kũrĩa tũgũthiaga tũtigwĩka atĩa road trip nĩ yamba ikinya mũico ĩkĩrengerwo hau na ĩkĩrengwo na magĩcoka ngari-inĩ magĩcenjia ngari kũgũrũ makĩwahũndũka mawahũndũka rĩrĩa mahũndũkire rĩ mwanake o kana muthuri ũyũ whoever rĩ tondũ ndĩragĩcia nĩ muthuri rĩ akĩra mũirĩtu ũcio niĩ ngũthiĩ ngĩkũigaga tondũ niĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩka atĩa ĩkĩhũra o ĩkũra niĩ na niĩ nyino na niĩ nyinũke ngecokanĩrĩrie wanyita na agĩthiĩ athiĩ rĩ thikũ hwainĩ rĩu mathaa-inĩ kwarĩ hwainĩ tondũ magĩkinya hwainĩ rĩ ũtukũ mũirĩtu agĩciria amũhũrĩre amũnjuĩre kĩ hari kana ngoro nĩ ĩgĩtigire gũkĩhũra nĩ akuoya thimũ aca haya thikũ ya kerĩ nĩ akuoya thimũ aca thikũ ya gatatũ nĩ akuoya aca nginya ya kana mũirĩtu agĩkĩrigwo atĩ kamũndũ wakwa ekire atĩ athire kũ wanyita akĩambĩrĩria rĩu kũmwetherera wanyita through proxies na fortunate rĩrĩ akĩmũkora wanyita amũkora rĩ akĩmũria gwathire atĩa tondũ ndũrĩ wanjoera thimũ kuma hĩndĩ ĩyo wanyita akĩmwĩra niĩ na niĩ kuma twatigana rĩ rĩrĩa twatiganire rĩ niĩ nĩ ndacokire ngĩciria mũno na ngĩona maica maya nĩ makuhĩ mũno makĩria na hĩndĩ ĩrĩa twendaga gũkua rĩ mbica ĩrĩa niĩ Ngai andeheire rĩ hĩndĩ hakuhĩ gũkua nĩ ya mũtumia wakwa na ciana ũcio akĩmũria kaĩ ũkoragwo na mũtumia na ciana tondũ mathikia road trip nĩ mũikanu ndũthikĩrĩrie ũcio amũria kokoragwo na ciana rĩ kanda ĩno naye kĩmũria atĩrĩrĩ nĩ mũthuri ũrĩkũ wa rika rĩakwa ũtarĩ na bamĩrĩ mĩeri ĩyo ĩrana amenyete mũndũ yaikarĩtie amwe mabangaga nginya ũhiki nake ekaumĩte kũu nake mũirĩtu mabangĩte nginya ũhiki kare wako atĩ ndarĩ handũ mũndũ ũcio aimire amuonetie atĩ no akorwo na mũtumia na ciana tondũ rĩu kũhũra thimũ rĩ ahũraga thimũ rĩrĩa katĩa enda na mũirĩtu amũhũrĩra akoya o ũrĩa enda anytime kumbe gũcoka akagundũra atĩrĩrĩ ciana rĩ ikoragwo boarding school nwanyita mũtumia wake nake arutaga na nyamũ ici ciĩtagwo NGO nwanyita ndakoragwo gũkũ no gathuri hĩndĩ ĩrĩa konire life and death situation rĩ atĩ Ngai amũreheire mbica ici atũrĩte akamũte atĩa Ngai no agũrehere iũndũ arĩinũka ataronire wĩra Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera ararire ndĩrakwĩra Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera nginya gũcokia na mũciĩ heke ũndũ ũngĩona wĩna mũndũ ũcio muma nake we wone atĩrĩrĩ kaba mũciĩ ko Ngai nĩ ahonokia hau atĩ for 8 months ndarĩ handũ aumire amuonetie atĩ no akorwo na mũtumia no amũririe atĩ kĩũria gĩkĩmũ setback atĩ nĩ mũthuri ũrĩkũ wa mĩaka yakwa ũngĩkorwo atahikanĩtie ũngĩkorwo atarĩ na family rĩu ũngĩcoka rĩu mũndũ ũcio kuma hau mwĩre atĩa
ukimwira ugo wagitua umenitumia uciaraigire thino riu ndari undu ungetereire munene ucoka kwanga ndari undu munene etereire umenidanganya for that long umenitumia mabangite nginya ati aiga mabangite na kamwiraga uria kumuhikia na maundu maria iritu makiragirwo tondu gigithie kuria iritu moko matheri utari na ciiraniro onoko wina mbia no nginya ukorwo na kindu gitagwo ki ciiraniro no nginya ukorwo na ngithie na mbeca theri aca mbeca thitingi guteithia kuria iritu mbeca ikorwo ci cia thuguri nigetha kuiga undu ucio riu wiki atiri ni hendaga ki ciiraniro ni hendaga cumbi nigetha maundu magike atia maikare wega magithie na mbere for 8 months yes waraigire we ndari undu munene etereire agikorwo mieri we nana ni arahenirio na araheneka na agetikia ati tither ucio niwe mundu wake yes na mundu agacoka karega kumwera thimu athika baki akimwoire mwire riu ndainuka ndakora mutumia uria wari wakwa gwakwa ndakira ndarigwo kana nikio Ngai gitumire ahonokie mutino-ini uria andu akwa kumwera thimu ri ndumwire ndainuka ndakora mutumia uria wari wakwa gwakwa koguo so where does that leave me where does that leave me utaniacha wapi ukamwira in the future oyo kamwira in the future where does that leave me no in the future no you told me that we had plans ate tukaikalania yes I did na maundu maria mothe unjirire ndakuja ni kuhenania wahenana no hiyo plan zetu tuna shelf kidogo for the time being kwanza ndidiru na huyu alikuwa wangu au call you later athimu kahorera hau oragira hau roro cio gathirira hau wathira kwena andu mena maeni thino eke ngwire andu mataramenyeka uria wonaga andu magikonwo mbia noguo marakonwo kindu gitagwo time yao yes na wendo noguo marakonwo the same because the art is the same the art is the same a con man tu afataraga tu oe area yake ya expertise ni kuri na makoni meni ma wendo na ni kuri ara makonaga andu mbeca na maundu maria mangi andu magikonagwo koguo mundu ni mundu emenyerere ukarora mundu kaiuria atiriri arakora ati ni 37 ati am 7 years old nike meri no meri nana no meri nana mingi ko mundu ciria koretwo ehithite aguo ukorwo agutwarite nginya kwao Meriana la timenini. Enana ni mingi muno munditikaga mundu umwe. Aguo korwo riri. Ni uthiete kuonwo kwao. Yes. Na ugakorwo nae ni wambite kumenya tumaundu tuigana tumwigie. No ni ugikoraga kwi family na cikoragwo ihana uguo ciothe othe. Kuma nginya ithe. Makoo mahana uguo. Nginya nyina na brother ciake matige kwera ni ari mutumia ungi ona mwathi ona mugituika ni muguthie ona mwathi uga baba akugeithagia tarwe mugeni maito we mwega aca ukaigua githeka na karwira athe okemani nake ni waku baba uyu tukoragwo nake na kuria Nairobi riu ndu ningirite ngaigua ihenya inene riu nirinemete riu ndiraigua haria niho horeire na ndakwirire ni ndakwirire ni ona twina nyukwa ni turamakaga tukarigwo ko kahikania ri ndio wina mutumia ungi ni mamu we othire guceria muthenya umwe ni moye Kameruni agakuma bururi mamarutagwo ni NGO Ethiopia athiite mieri 6 Ethiopia ni maramenya oyothe family makoragwo ugu matikona Ngai wamenye kuhera endo alicoka kaigwa guku mundu akicoka kwira kana akiandika kwa mitandao-ini ati akimpaka alinipeleka kwao na mpaka mama yao aliniambia ati mimi ndiye bibi yake mzuri sana ati kutoka hapo atanichukua kama mtoto wake tena akihechuka na jina yake akihechuka ora ngererio kaigwa na matire matigana na mari hamwe matire matigana kireketa mune tondu mutumia rutawira na UN atometwo mission na guku Sumari ni mutume Sumari mwaka umwe nderia mwaka umwe ni kwa araruta wira riu nake agithia akari aranyina rithi akimera riu ni ndigikara ogu
Ni ndungi muri ndungigikara uguo ningi atongira gacoka thutha wa mwaka no baba ti kuhikania ndirahikania atikira thina muri tondu nawe tu indo ni uragithukuma ri na kora ngarehe guku ndikanaigua mundu akiuga ati ni ndi mutumia igoro tirera oru aturera gacukari ithuĩ twanyua ri ithuĩ no gwĩkire very corrupt very corrupt